Ndagĩka, ithaa na mũthenya ũkiuga nĩ ũthire na nduma ĩingĩre, makĩria ma ciana 25,000 thĩ yothe nĩ ciũraga. Gũkũ bũrũri-inĩ, riboti ĩrutĩtwo nĩ ministry ya tabarĩra cia mwanya, ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ciana 6,000 nĩ ciũrĩte. This is an indication that this issue of missing children, it is serious in our country. Mwana ũcio no akorwo maybe nĩ gũtuĩka abducted kana nĩ kũra, running away from home, na kana no akorwo nĩ gũtuĩka atuĩkĩte trafficked kana athiĩte handũ akora ndaramenya njĩra. We have managed to work on 1,184 cases, and out of this, over 800 children have been reunited with their families. Some are still missing, and since we started also, 25 children have been found deceased. Mũgarũ na mũtugo wa hau kabere wa gweterera mathaa 24 mbere ya kũhũra riboti borithi hĩndĩ ĩrĩa mwana ora, mũingĩ nĩ ũrathingatwo woyage makinya ma naihenya nĩguo kuongerera mĩeke ya mwana kuoneka. So when a person reports 2 days later, if at all this child was in transit with a trafficker, they would have moved away from, let's say, Nairobi to outside Nairobi environs and even to the borders and outside of the country. So when you look at that distance and the time that it needs to be reported, we are encouraging parents and the community to immediately report. Ningĩ ona no a-report kwĩ obici iria ciĩ hau hakuhĩ ta obici ya ciana kana obici ya cibũ. Hamwe na njĩra iria ingĩteithia kũnyihia ciĩko cia ciana kũra nĩ ciana kũrio ithiage irĩ ikundi ikiuma kana igĩthiĩ thukuru nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate. Aciari makorio matuithanagie ngarari na ciana ciao nĩguo kũnyihia ciĩko cia ciana kũra mĩciĩ. Ciana ikorio itige kwaranĩria na andũ matoĩ, na oho aciari matigĩrĩre ciana ciao itirĩ nja ũtukũ. We use our sub-county children's officers. We exchange notes, we send photos all around, and we try to trace them physically by exchanging photos and information. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa kũnyitithania honge itiganĩte cia thirikari ũrĩa ũkũhũthia mĩhang'o ya gwetha kana gũcokia mwana ũrĩte mũciĩ. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa ciana iria ciũraga matihotaga gũcokio mĩciĩ yao ona kana kuonithanio na aciari ao. Kĩrĩa kĩrabatarĩka nĩ ũnyitanĩri wa honge cia thirikari cia wathani, rũhonge rwa borithi o ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra namba ĩno nĩ yacoka thĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.